PS wetu ambao wako hapa, PS Bugwa, PS wa mashamba mchapakazi Nixon Korir, mama county wetu, gavana wetu, my name is Garana yakwa, mheshimiwa badilisha na heshimiwa othe na andu akara ugaine mwega na hende ciothe. Asante sana. Tabauka mwana ndagetia mugate anengero ihiga. Basi waziri, leo ni siku ya maana sana, kwa sababu sio tangu tulinyakulie uhuru, tangu mwanzo wa dunia, tangu dunia iumbwe, kaunti ya Nyandarua leo imerekodi title deed ya kwanza ambayo imekuja hapa. Waziri, utaingilia kwa historia kama yule waziri ambaye alikuwa wa kwanza kutoa title hapa katika kaunti ya Nyandarua. Ya kwamba hapa kaunti ya Nyandarua sisi kwetu tuko na kuanga na ofisi ya mashamba. Hapa hamuko na ofisi ya mashamba. Mimi nakumbuka nikiwa mbunge pale Gatundu, kitu ya kwanza nilifanya, hata nilifukuza DC kwa ofisi yake, nikaweka mashamba, ofisi ya mashamba, kwa sababu najua umuhimu. Na hata nyinyi mmekuwa mkienda Nyahururu tangu enzi kaunti ingine. Hata kama uhuru tulipata mwaka wa 1963, uhuru ya mtu ya Nyandarua amepata leo. Ni kusema ya kwamba leo kuna mtu ambaye hangeweza kutumia shamba yake kuingia kwa bank akakopa pesa akapewa mkopo. Leo hii kwa sababu ya hii kazi waziri tumetuletea hapa na serikali yetu, hiyo itawezekana. Na mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Unajua kwa maratu irati tureka maundu maya ni undu wa campaign. Nile la kumuulia tiriri. Nataka kuuliza swali moja. Hii serikali tuliapishwa, rais aliapishwa tarehe 13 mwezi ya 9 mwaka ya 2022. Ni kusema ya kwamba kabla hiyo tarehe kulikuwa na ofisi ya mashamba tukabomoa? Kulikuwa na title tukanyang'anya watu? Kulikuwa na university tukabomoa? Barabara ile ya Gorika ilikuwa imejengwa, Ruto akakuja akaimeza? Nituraiguithania yado itu. Nituraiguithania. Nĩ tũrakĩrwo ta gũkũ ciakĩrĩ kuo tũgũka tũkĩeheria. Miaka 60 kuma twaheo wĩyathi. Ithuĩ na tũkorwo na mapresident matatũ ma Gĩkũyũ, tũkamũtiga mũtarĩ na wabici ya mĩgũnda, tũkamũtiga mũtarĩ na taito. Twamũingatire Kiambu tũkĩoera mũgũnda, tũkĩmũingata Mũrang'a tũkĩoera mĩgũnda, tũkĩmũingata Nyĩrĩ tũkĩoera mĩgũnda. Twaremirwo nĩ gũkiuga ona gĩtunyo mwana nĩ ikagĩrio mũngũ tũmũrehere taito, athĩni atũ akĩingata nĩgetha tuoe mĩgũnda yanyu. Nĩ university mwarĩ nayo? Niĩ ndĩ wa Kiambu, twĩna JKUAT, twĩna KU, twĩna MKU, twĩna university mũgwanja. Inyuĩ ona kamwe mũtirĩ, ona kamwe mũtirĩ. Na Ngai arĩ ho Ruto aroka kweheria? Hĩndĩ ya Kenyatta nĩ kwarĩ na university? Hĩndĩ ya Kibaki nĩ kwarĩ na university? Hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarĩ na university? Rĩu mwerwo inyuĩ andũ a Karau atĩ mwĩhothie nĩ ũndũ witũ andũ a rũrĩrĩ. Kaĩ rũrĩrĩ rũtangĩhothia nĩ ũndũ wanyu? Mambe makirĩria hanini. Mũcino ũyũ mĩeri 8 ambe mũrehere university rĩke. Gũkũ gwitũ kwĩna thitima, gũkũ kwanyu mũtina thitima. Kamũtaka mũmwĩkĩra amba mwĩkĩrĩre thitima. Nĩ ithuĩ tũrehererie maĩ toka thirikari. Gũkũ kũire mambo ahũrũ gũkũ guothe. Na Ngai ciarĩ kũcirehera? Nĩ ciarĩ kũcirehera? Faraici tũraka gũkũ nĩ ciarĩ kũtũrehera? Andũ aitũ matũhĩge, ndamũthaitha tũhĩge. Tũhĩge ma na tũtikae kũmwananga. Tũtikae kũmwananga na mũtikae kũhĩngĩcwo nĩ andũ ahũnu. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega.